Amukira ngethi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri guku thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa itoka cia bururi wa Kenya kuri muthenya wa umuthi twina Kate tugukinyagira na tukorwo tukirora maundu megi mainie na motungata no thi wa nambere thiini wa county ciothe 47 Kate uguo ni kuga tukorwo tukirora bururi mugima uria wikarite na muthenya wa umuthi Kate hau kabere muthenya wa kiumia kihituku ni twari na utongoria na aikari a county ya Nairobi umuthi naguo mwiroreri tukiri na atongoria na aikari aria manyitiraga itemi maundu-ini matiganite kuria county-ini ya kundu gugwitwo Laikipia ukiaria horo wa Laikipia na Nyuki niyo igwikaga muno na kuria andu maugaga na Nyuki ni county no Laikipia ni wekire county na ituko tukirora maundu maria makoretwo makihutia county no kwambania na ugitiri ugima wa mwiri turore migunda ngucanio cia kuiywo mahiu maundu mau mothe maria mahutagia muikari wa county ya Laikipia ni mutuko tukimurika muthenya wa umuthi na nie kana tugigutereba ni ritwa ria kwanjitagwo Ikua wa Boshi na taguo Ikua gikora kiuga mwiroreri umuthi turamurika county number 31 ni county ya Laikipia kuria tukoro tukirora maundu matiganite megi county ino county ya Laikipia mwiroreri niguo utaukwo hanini ni county ikoragwo gatagati ka Ikweta kana kiria gitagwo Ikweta koguo ni undu muteithagiriria gukorwo na riera riega na gwoka ni kiria kiwikaine muno county ya Laikipia yukaine muno nundu wa nyanjara nyingi cia nyamu na oho ni yukaine nundu wa urimi wa nyamu ta ng'ombe mburi indo ta icio na twoka kurora hari utongoria wa county ya Laikipia Laikipia koragwo na icigo ithatu cia ubunge iria ni Laikipia North Laikipia East na West na oho ikoragwo na wadi 15 koguo MCA county ni ya Laikipia MCA aria athure ni 15 na waria makiamuritwo ni 8 koguo kiuga othe magayuka 23 na twoka tukirora ginyagia ciegie utongoria wa county ya Laikipia ni tukoretwo tukiona maundu matiganite makiyumiria ta kiumia kihituku ni tondre mururungano kuria mwena wa Rumuruti aikari makiuga ati mihango ya kugathika migunda kana mihango ya kuyana taito na ki ndiratafanio na njira igwete ni tuigwete maundu magi ni tuigwete aikari amwe makiuga ati atongoria amwe thirikari-ini ni maranjiriria campaign ciao tene mugaru no ria gukiagirire campaign cia mwaka wa 2027 oho aikari amwe makoretwo maiteta ati ni makireirwo ciraniro no gukinyiria riu ciraniro imwe itire cia hingio na imwe ni cia kirugamirire ni cia rugamire na makiria kuona ati ni miaka 3 ya wathani wa thirikari ya Laikipia kuma riu igithurwo ni tukurora maundu makinyite ku iyo ni direct ito muthenya wa muthe mwiroreri ni njita Kate Muthoni na togo Kate akorwo agigutariria na njira nyandanduku no wega tukumenyithi no ukorwo ugitutumira ndumiriri yaku nguhi kuhitukira mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV wathi kwa ndumiriri nguhi ona kuo ni ugucemania na ithwe akuria kwa 2288 na ona Citizen Digital ona kuo ngitwandikira ntuko tukirora ndumiriri yaku Kate ni wega kuga tuli na ageni aria marikitie gukinya thiini wa studio kuma county-ini ya Laikipia na nio megukorwo magituteithiriria makiria gutaukwo ni ndeto ino utongoria-ini na kuria mashinani niki kirathie na mbere Kate tugiambiriria mwena uria waku ri tukire na muheshimiwa ugugitwo honorable na Gitahi Macharia na ke Macharia newe ukiri wa mbere mwena uyu jikarite wina shati na ni MCA kuma Githiga kuria county-ini ya Laikipia twathi ucio mariganetie nake etagwo muheshimiwa Mugambi Gatate na Gatate nake ni MCA wa Salama ni wadi ya imwe gatagati ka 15 wakorwo gitariria kuria Laikipia na tukire na mundu gwitwo akihunyo gito muthuri ucio ni ndagitari na kuri ona maundu maingi ohigiriire megi utongoria ni mo mathabu ni ngikite maundu metagwo CPA ni agututariri mau mothe na ari ona unyiti itemi munene thiini wa county ya Laikipia kwa maya mothe acio nio megukorwo magithirania twakinya ni haria iguru hegimainie na utongoria wa county ya Laikipia twathi mwena uyu nginaguo Kate no ekaga ni gutwira atongoria ria na mutaramu uria tukire na mwena uyu na tuthingikihota kwaria horo wa Laikipia tutari na nyiti itemi o hamwe na aikari kuma mwena
mwena ucio kana county ya Laikipia. Na mwena ungi wa studio mwiroreri ni turi na Simon King'ori. Hakianda ni Simon King'ori ucio ni murimi kuma ku county ni ya Laikipia na ukora gitwira hihi sector ya urimi ikoretwo atia. Na twarumirira hau next naho turi na Joyce Wangui. Joyce Wangui nake ni mwonjoria kuma ku county ya Laikipia. Na ho Wangui ni muteteri wa ihoto cia umundu ku county ni ya Laikipia na utwira uria maundu makoretwo magithie na mbere. Twarora hau iguru ni turi na Wangari Githambo. Agukihota ndata ukawega ritwa riu. Githambo nake ni mutongoria wa andu ethi kuma county ya Laikipia na ihinda-ini ria miaka iri mihituku ni tukoretwo tukiona mbeu njithi magiukirira mbeu njithi magiteta nundu wa maundu matiganite. Wangari ne ukorage tuteithia hihi Laikipia andu ethi ni maroretwo makiria guka ni gukinyanirio mieke ya mawira na kuheo mieke ginyagia utongoria-ini. Na hau hangi muthia tukirikiriria ni turi na Rollins Githinji. Nake Rollins ni murugamiriri ya sako ya ukui ku county-ini ya Laikipia. Rollins ukorage tuteithiriria niguo naguo tukimenye ruhonge rwa ukui ruhuana atia. Na mwiroreri iyo acio ni turi na guku studio no onawe no korwo kinyita itemi direct-ini itu tore ikwa akorirwa gitwira utwandikire na kugerera nenda citu cia ukinyaniria wanjirie na ritwa riaku uratwirorera wiha ucoke urumirire na kiuria giaku kana mawoni maku megie direct itu ya muthenya wa umuthi. Togo kitu akorwo gitariria tutigukorwo tugitema rigu. Oguo ni kuga turaingirira direct-ini hau. No muthi tukorwo tukiambiriria na anyiti itemi. Nigetha tugithi gwi atongoria ri makorwo magicokia imwe cia ciuria iria tukuona kuri anyiti itemi. Tukwambiriria na Joyce Wangui. Tukunyitia ugeni kwa Inooro TV. Na turenda we uri muhuraniri wa ihoto cia umundu na ndigwiciria ni county-ini tu ya Laikipia no to ni kuo umite county-ini ya Laikipia na wonjoria maundu maikarite atia. County ya Laikipia undu ringenda kuga ni twethirimire mutino kuma governor kuma ma MCAs kuma CCs gutire undu no mwe tungirugamia taikari ya Laikipia na affected ka affect ginya biashara eka affect ginya maundu maingi tondu ria gutari na insecurity ri ginya biashara citu itire safe iria turona wira wao turona riu no kurwa na kwita riri handu ha maturutire wira kiria mareka ni gwitahira riu thaici ni hindi yao ya kahua kao ni keru na ni tukenete muno ni gutwitira mweho haha na kuri matana kihota guka tondu tumona ciuria ciao tondu ucio mawagire guka niwe utuhutetie muno tondu ward wake iri tauni na Nyuki ward na ni tuma na ciuria nyingi muno ciake tondu ona ithu turi ano twamathurire tukimahe wira tukimaiguira tha magithie gututhakira kuria mathire. Ni ngatho tuthi gwi mundu gwitwo Simon King'ori. Simon nake ni murimi na kuri ni twakiuga kuri na urimi ukoragwo gitabanio. Twathi ni urimi maundu mahana atia to wambere nitwaigua horo wa insecurity na makiuga ucio tanoka niwe deputy speaker na ni turakimwitite wa kuma kuri county ya Laikipia tutikiuka ni gucererwo no ni tumwitite na akiri ginya poster-ini itu. Twathi horo wa urimi wikarite atia kuri county-ini na niki kiu kiramuhutia inyuĩ ta arimi ni wega uriku muonete miaka eno etatu ya utongoria wa atongoria makoretwo thirikari-ini niki muonete na niki muraigua mwagite. Wa mbere ni kumucokeria ngatho andu a Inooro ni kunjita guku ori taringi guku ni ndiri mugeni ni ngwamba kugeithia andu a Laikipia othe na muno andu a Laikipia East kuma umande nginya kuria Gobet ni njitwo Simon King'ori na gwitu ni dumite mwena wa Gobet wiyumiririe kunu kunyumite no kuhuthira kamera iria nyumite mwena wa wiyumiririe kuria na wa mbere gwamba kugeithia mami witu ekuria wiyumiririe ni njui ni anjindoreire muno na uhoro tungicoka mwena wa ukuria wa Laikipia kana uhoro wa urimi mwaka ono njue ti kundu kuru muno tondu tukondo twina mbura no Laikipia undu egie wonjoria kana urimi ni tuko turi kundu kuri thutha muno. Laikipia tani ni njerete county nyingi muno na ta mwaka ono ithiete kindu county 33 na Laikipia county no njuge level ya thina ni kindu 70% to 80% thina uroko thini wa Laikipia kindu ta mai gutikoragwo farafara Laikipia farafara ni kindu 10% lami atongoria mea ni magukwira kindu ta mai no anga 5% thini wa Laikipia county iri othe ko Laikipia ni kundu tuko turi thutha muno tondu na hindi ya mithuranire Laikipia tutragwo Mount Kenya tugithurana no thini wa gai tuko twita Turukana
kana miena ĩrĩa ĩngĩ no atĩ tũgĩthurana tũkorwo twĩ Mount Kenya no hĩndĩ ĩrĩa no mwena wĩgiĩ ugai wa racimari ya bũrũri ithuĩ twĩ mwena-inĩ wa Turkana, Mandela na kũrĩa kũngĩ twĩ thutha mũno. Thank you muno King'ori. Ihinda-inĩ rĩrĩa mwĩrorete gũkorwo tũkĩaria na Rollins Gĩthĩnji nake o ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ mũrũgamĩrĩri wa SACCO ya Ũkui. Nĩ agũkorwo agĩtwĩra rũhonge rwa Ũkui rũkoretwo rũhuana atĩa, na oho tondũ nĩngĩũĩ nĩguo gĩkorwo kũu rũhonge-inĩ rwa Ũkui ũkĩrĩ mũikari wa kũu nĩ gũtũtarĩria maũndũ makoretwo atĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩtwaigua King'ori akiuga atĩ woka nĩ thĩna nĩ mũtigĩtwo na thutha, nĩ gũkĩrĩ ciĩranĩro mwerĩirwo hĩndĩ ya kambĩini, gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩranĩro ici nĩ ihingĩtio na kwĩna ũgarũrũku ũkĩringithania na mĩaka 3 mĩhĩtũku. Thengio mũno Kĩti. Maitho makwa nĩ gwa mwata njĩta Lawrence Wachira Gĩthĩnji, ndĩmũtũra na matatũ na ndĩmũhũri biacara wa matatũ no kũ ithuĩ thĩna ũtũrĩte piũ. Kĩndũ kĩa mbere ũngĩingĩra taũni ya Nanyuki nĩ ũgũcukithio thitĩnji. Thitĩnji nĩ kũrĩ tawa mũnene ũkoragwo hau, tawa ũcio nĩ wahorire. Kuma hau gwatuĩkire thitĩnji nĩ watuĩkire kĩoro, no ngari mũico wa mweri nĩrarĩha baĩro. Tume hau barabara ngari gũtua thibirinyi kũnina mbuci twatũra garaji o kĩndũ mũthĩ wagũra o the next day ũragũra bei ĩngĩ. So ithuĩ nĩ ithuĩ ikarĩa nĩ maũndũ mothe. Yes. Thank you. Na rĩu Wangari tũgĩũka kũrĩ we nĩ gũtwĩra andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩrorwo na oho twĩre we kũringana we uge waku nĩ twaigua aya angĩ makiuga woka nĩ barabara ũtambia wa maĩ nĩ mau nĩ maũndũ kaunti ĩyo ĩtigĩtwo na thutha. We kũringana nawe kaunti ya Laikipia nĩ ĩrĩ harĩa yagĩrĩire gũkorwo na gũka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ irakinyanĩrio ta ũrĩa mwerĩirwo. Amaritwa makwa njĩtagwo mbere Wangari wa Gĩthambo na kana me the Supergirl nyumĩte mwena wa Umande Ward. Nyambe njokerie Inooro TV nĩ gũtũnyita ũgeni nigetha tukorwo tukiaranĩria tumenye thĩna ũrĩa wĩ kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. Ũndũ wa mbere ndingĩara kuga nĩ atĩ agĩkorwo kwĩ kũndũ gũkorwo gũciarĩirwo kĩndũ gĩgwĩtwo maheni nĩ Laikipia, tondũ ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ kĩndũ kĩrĩa tũheagwo o mũthenya hwaĩ-inĩ kĩroko no maheni. Kĩndũ gĩgwĩtwo employment, agĩkorwo kwĩ andũ merĩirwo ũndũ wa employment nĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ magwĩtwo mama mboga na nginya andũ a boda boda. No iko kwĩ andũ arĩa matetwo ona matenda nginya gũthikĩrĩrio nĩ andũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũrĩa aya angĩ mauga atĩrĩrĩ ũhoro wa barabara na kĩ nĩ tũkorwo tũkĩona nginya atongoria amwe magĩũka gũkũ makauga nĩ mathondekete mabara na gũtirĩ barabara mathondekete. No nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio ciothe, no nyambe njuge unemployment kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩkoretwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Laikipia. No akĩigua Kate ũcio nĩ Wanjikũ na tabarĩra ĩno ĩtagwo uge waku, koguo ũcio nĩ uge wa mũikari wa Laikipia. Atongoria nao marauga atĩa? Twambĩrĩre na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtahi Mheshimiwa Macharia. Tukĩambĩrĩra nawe mwena ũyũ tũkwamba kũrora mĩaka ĩno 3 mũkoretwo ũtongoria-inĩ. Twathikĩrĩria aikari marauga gũtirĩ ũndũ ũthiĩte na mbere. Wambe ũrĩtira kaunti yanyu ya Laikipia, arabu tũrĩ oho ũtwĩre hihi nĩkĩ kĩgirĩtie maũndũ maya makorwo makinyanĩire thĩinĩ wa kaunti ĩno. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Ikua oro hamwe na Kĩti na njoe kũnyita ũgeni aikaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na makĩria aikaria kũrĩa wodi ya Gĩthĩga tondũ yanageria kayo. Ndĩmanyite ũgeni gĩtagwo Gĩtahi wa Macharia na ndĩmũtongoria wa kũrũgamĩrĩra andũ a wodi ĩyo na mũthenya wa mũthenya njũkire nĩgetha twarie mabũrũri. Nyambe njĩtĩkĩre mũndũ gwĩtwo Ikua witũ oro hamwe na Kĩti atĩ nĩ ndathikĩrĩria maũndũ marĩa maugwo nĩ andũ a Laikipia maingĩ marĩ na ũma na maingĩ nĩ ngũthiĩ njarĩtie ũhoro wamo. Njuge nĩ njĩrĩgĩte haha mũndũ gwĩtwo Ikua na hĩndĩ ĩyo twaciraga ũhoro wa maũndũ mangĩ. Kwa ihinda rĩrĩ no tũtindĩkĩte mũndũ gwĩtwo Ikua tukiuma haha ũguo tũtiathondekete, ndiakwĩrĩte atĩ tũtiathondekete ECD ya kũrĩa Ngeresha Primary School. Ningĩ tũtiathondekete ECD ya kũndũ gũgwĩtwo Karia-inĩ Primary School. ECD icio cikoretwo cirĩ njũru mũno na makĩria twĩta atongoria no mũhaka tũgakorwo tũkĩririkana ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ nĩtwakinyũkithia andũ aitũ makĩria harĩ gĩthomo kĩa ECDs. No tumĩte hau ũguo mũndũ gwĩtwo Ikua ya thengia ya gwĩkĩra mbeca kũrĩa mathibitarĩ-inĩ tũgathondeka thibitarĩ kana dispensary ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mĩthĩga. Gacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ningĩ no twakĩte gĩthĩnjĩro gĩa kũrĩa Kĩnamba kĩrĩa kĩ harĩa next to Full Gospel. Tuge no tũrathiĩ na mbere no tũthondekete mabarabara maingĩ mũno makĩria tũkahota kũnyitithania andũ a kuma kũrĩa mwena wa Mwoga
tukereire gabara ga kuria Harvester Thika makiria tukaumira haria GG Primary School ninge no tumite hau uguo tugathondeka barabara yumite kuma kuria Mathito ikagera haria Mwenje Secondary na makiria githi nginya kuria itura ria Kamukunji ikaruta andu itura riu riothe ikamarehe nginya itura ria Mathito tutitigeire hau twathie mwena wa Njorua sub location haria barera tugiite muno makiria ya kuma haria Gosheni igacoka gathi nginya kuria Njorua o hanyi na Rishi nitumithondekete na nirakorwo ikihuthika kwa ihinda riri tutitigeire hau uguo mundu gwitwo ikua no turutite bara kuma haria Harvester Ndaiga kuria gwitu mihehu tugathie nginya kuria Dindika kugera Harvester Kende tukagera rugongo rwa Kaguru tugathie nginya kuria 18 na nirahuthika ni maobitha a borithi makiria ni kuiga ugitiri oro hamwe no kinyaniria wa ndoitu tutitigeire hau kuria maundu twikite tukagera matawa kuria tauni ya kundu gwitagwo Mathito tondu no twende makorwo magithukuma mathaa maingaingi macio nimo maundu maria tugeretie kuma itigana mundu gwitwo ikua ona gutwika ngiri ona maundu maingi muno makiria nguthie na mbere na kurora tondu twakirora maria mega no nginya tuthie na mbere na kurora wogomu mwaka uyu tungirora aikari aya magithamira wodi yaku ni megukona na maundu mega reke tuge ndaigua magweta wa bara mauga bara ciao ti njega reke tuge uhoro wa mai reke tuge mundu gwitwo ikua kuria kundu tutigitie nginya kuria Githiga tondu muthenya na ikinya tutie na indo ciothe cia gwika maundu mau mothe uria turauga na kindu gia bata ni mutongoria kahota gutariria oro mwaka ararutire bara aratwaraha okorwo ni ECD na uhoro wa mai ninguriganirwo ni gukwira ati riu twina mai ma kunyuo kuria tauni ya Kinamba na makiria mai maingi makiria ma 24 meter cubic per hour mai megukorwo magituteithia tauni ya Kinamba kuhitukira mubango witagwo Floka no twethete mai kuria cukuru-ini wa Kiwanja Primary mai maranyuo ni Kiwanja Primary makanyuo ni Kiwanja Secondary na makiria ningi makanyuo ni cukuru wa Njorua uguo niguo twikite o twerekeire gutigirira ati nakuo gwakia no tukweya demu ya kuria Mbogo-ini na makiria ningi twe demu ya kuria Nyakinyua o tukigeria andu itu mathie na mbere na kurima na marima makorwo makimatha utonga nigetha mahote gukorwo magiteitheka ikua witu na kiti thenge muno ntoigua kuma kuri MC Gitahi wa Macharia muikari wako no twire kuringana nawe ni mauhoro ucio no gekitwo tondu ni okire ku toima hau Githiga tuthie na kuria MC wa kuria Salama agwitwo Samuel Mugambi gatati ntoigua Gitahi maundu maria gekire wadi yake no tutaririe we nawe miaka yo 3 niki wikite na rĩrĩa rĩngĩ wari hanu watutaririe ati umwe wa thina uragerera gwaku ni thina wa wagi wa barabara ihi thina ucio ni wakihotire ku nina no korwo nduke uninite niki kiracungiriria ndugakinyanirie mihango yo thank you Kate na ikuwa Boshi jitagwo Mugambi wa Gatati na njambe njokerie Inoro TV ngatho nyingi muno ni undu wa gutwita hao ringi tondu kwiragwo kwaraniria ni kwendana na nie nyumite kuria gwitagwo Salama ni MC wa kuu na DMC wa Salama bado no ndirawakilisha Laikipia County koguo na ciuria cia Laikipia County ndigu kuni ndi Mugambi wa Gatati ni ngugeria gucicokia ona iria itari Salama tukugeria kwaraniria na ikari na aruti a biashara aria me haha uguo na twaranirie na aria me mucii njuge thiini wa Salama orire ringi ndari guku nitugite twina thina wa bara thiini wa Salama ni ngwenda kumwira ikua na Kate Salama ward Laikipia County na ward 15 na hari ward icio 15 Salama ni the second largest in terms of size Salama ward eigana Laikipia East constituency so Mheshimiwa Gitahi ward yake ona ti quarter ya ward yakwa koguo ni ndirawakilisha ta ward ciake ta 10 tondu ward yake ni 300 km squared ward yakwa ni 1100 km squared koguo ko ni waki wa bara na twathie bunge mbeca cia bara cigayagwo ciganaine twaheo milioni tari mwaka uyu tuhetwo milioni 20.5 milioni 20.5 no cio Mheshimiwa Gitahi araheo koguo na ni undu wa area size kuneneha koguo unyitithanie wa andu wa ward yakwa na yake itingihanana no makiria ma hau no tugeretie kunyitithania bara kuria Kiamariga tugeretie kuria Faith tugeretie kuria Ngano-ini tugeretie kuria Salama na tugeretie kuria kundu gwitwo Thome kindu kiria ni ndingiuga ward yakwa ina thina makiria thiini wa Laikipia West Salama no yo etari lami no ya ward ile etari lami thiini wa Laikipia ndiri rami gutiri bara ungiuma ward yakwa uthie na rami ukinyera miri ingi so twina barata ya gwa kungu guthie pesi niyo andu ari ingi mahuthagira muno thaa ici ona ndiragereka na ni ya national government ni ya Kenha twina bara ya Daragwa guka Joagi guthie Kiamariga na twina bara ya Rumuruti Thome checkpoint so ward ya Salama ni ri mathina maingi muno no ni no njuge
tondu wodi ya Sarama haria yumite kumanie ndacagurirwo na tucagurwo na thirikari ya county tongoretio ni mheshimiwa governor ni twikite makinya meri tondu ndimwire ikua mwena Kate Kenya yageire independence 1964 na from 1964 ni kwari na mbeca cia maendeleo from 1964 to 2022 ni miaka 58 koguo ona aikaria ya biashara magitwiraga kwina thina wa tawa Nyanyuki no wega twira ni atiriri mundu ria wacagurirwo 1964 ri ngina 2022 ri ekaga atia ni wega o mundu gucirwo na kihoto very good no ni wega ukiuga kwanyu gutire na kiorori ukauga atiriri thirikari ira yacagurwo 2022 ngina tha ici ri ni kuri angi macaguritwo abungi angi macaguritwo from 1964 to 2022 tondu ni wega gucirwo na kihoto Kiti ungiandikwo Inoro guku mieri 3 ndungihota guko wikite maundu ma mundu ria wandikitwo guku miaka 5 mwana aciarwo muthi eguciarwo ndamba kuria athiaga akamba kuheo irio ni nyina akongithio ngina mieri ta 9 kana mwaka koguo ni no njuge Laikipia county na aiko Sarama ina size yo yothe ri ona county ito no nene bado na Laikipia ni ri mathina ma mbura Laikipia ni ndikona mbura nyingi ta counties ta ici Murang'a Kiambu koguo tukiaririria Laikipia county ri no nginya tukorwo tukirora uhoro wa facts cia kuga county no ni koretwo ithutha kuma tene Mwai wa Kibaki president atigiria kirandwa a uthaya rami gwitu gutiari rami koguo ndungiuka kuga thirikari ati ndirauta wira tondu tha ici gutiri rami ni kumaanisha kuria ni gwakitwo rami no akimenya wathurirwo niguo ukorwo representative wa andu aya niguo thiuka matetere niguo mugithondekwo na budget ya county mugatigira ni mwagathika budget ya gutigira ati ni mwekira rami icio itekiritwo hau kabere kiuria ni miaka eno 3 he undu mwikite ni twikite mundu gwitwo Kate ni wodi yakwa hari andu wodi yakwa ina andu kindu aikia kura 12 na aikari ni ainge muno so far ni kurikia ndirarikia go connect andu akwa mai kuria kia mariga ni turekerire mai hamwe na nyamu itagwo e-water tugeka kindu gitagwo public private partnership na ni turekerire andu almost 3000 people ni mara access mai gate ni yao tha ici twi fethi ni kuona ku tura target andu 5,000 twarikia fethi turathie fethi tukite gina public participation twarikuwa last week but one then next week but two tuthie public participation hadu etagwo Sarama na tayari ni twikirite andu athome tukamekira borehole iranyuo ni andu makiria magiri imwe etagwo Eloiroi water borehole na mweri 3 October ni tugathie ku launch Gathuo dam koguo hari maundu ni twikite undu uria ndirenda tuiguanire wega hani atiriri angikorwo maundu andu marenda meko uguo marauga ri ithuĩ tugiciarwo ri ni ndina miaka 34 ingiakorire thina sasa hebu tuthie gweke unyo gitogo utwire tondu wi mutaramu wa ugima wa mwiri o hamwe na mwathanire no tutaririe kuringana nawe uge waku ndurona ta wathanire wa thirikari ya county ya Laikipia uratwarithio uria kwagirire na taikari maraheo motungata na njira igwete Thank you muno Kate na nene na Boshu na nene ya Citizen muno ni gutua muthenya wa muthi ni wa Laikipia ngiukira uguo hinguriire TV ndakora munene wa health wa Laikipia au mogu kundi kana eguikarire ha jikarire no gikorwo ni ho imire na ni njiguire uri oigire nie njitagwo Kihunyo wa Gitogo kuma itura inene muno ndiritugiritie muno to ni nyenda kwaria horo wario ritagwo Rufere na gwiciria kuu nikuo siasa ikoragwo ikomete na thengio muno Kate na Boshu ni kundehera MCA wakwa tondu gitahine MCA wa gwakwa ni Boshi Boshu na Kate Boshi na Kate sorry ni gwiciria ni rurimi uria tuhana tondu kuma riria twathurire muthuri uyu ni hindi ndamuona ria mbere na angikorwo he mundu waragiriria gwitu muno ni nie gwiciria gitahini ukwendo unjethe tondu no wage kuona maundu maria matarathi wega no ithui no ni turamona na no tukwire jokerie ngatho eroreria kwa kuria ground ni aingi ni ngumagweta hau o tugithiaga na mbere classmate yakwa etagwo Susan iri haria Matugiku kiuria giaku ni kiega muno uhoro wa county nie ndigagwo ni hatwa twateire raini
tondu gwiciria reporter wa Laikipia ona munene wa mohoro wa Inoro no muhaka amuhurire thimu amurie Laikipia kuhana tondu hingo ciothe wahingura page urakora ni magegania meku twanjirie guteta ni undu wa ciana citu itionaga wira ta cia iritu itambite kwandikirwo tumarwa igathomere keheri-ini icio ni ndeto ona nene ya twina oha magirwo gutwira ni mahitia gukorwo wi muiritu wira Laikipia o applyite wira tutindaga tugithoma no ngithi internet-ini they call it sex for work iyo ni ndeto twagirwo twariririo muthi tumenye is it a mistake to be a girl in Laikipia wiki ino irathirire ni turonire ura kurathire na ni undu wa magegania muno na ingicoka na thutha tondu ndirari uhoro wa land grabbing to be specific Laikipia ni amuvire headquarter kuma Nanyuki ikimirehe Rumuruti na ndeto icio cia happenire hindi ya thirikari iro enariho mubango yanjirie hindi ya thirikari ino irariho yari ya Ndiritu Muriithi na magithondeka nyamu yetagwo spatial plan iyo yathondekirwo niguo tauni ndigakure itari na mubango no riria gwakinyire ndeto cia kuheana plot icio ni ndirikanaga he wakiri umwe ndikumugweta ritwa wathire igoti akiuga thirikari iyo ni irenda kuiya broti na broti icio ikaheanwo wega muno ni thirikari ino iraingira na ndeto ira turonire last week ni ati twaragiriria andu grid matari na mwerekeo na nio tuikaranitie nao haha matuhe horo ucio maugie atiriri squatters ya arumurutire aria magirire kuheo broti masetori niki turona maritwa mao list-ini nie kiroko giki omuthi ndamaka muno ndumirwo list handu hena ritwa ria assistant county commissioner gutire hindi assistant county commissioner agituika squatter na gwiciria athuri a meha nao ni matwikite squatter kuo Laikipia gutire kintu ikitange grabo ndirerwo nginya state road ni ya grabirwo ya Laikipia kuu ni kundu kwa magegania wanjuri uhoro wa ugima wa mwiri njoke ho ugima wa mwiri Laikipia ni wa collapse ni ndiwaritie muno haha na ni thikiriirie muno CEC wa health na no nyende ndimwire haha ite kwihitha twamuthurire niguo adiru na policies cia health uria aririe kiroko ni nyonire hena gathina na gutire handu twerekeire ari uhoro wa dawa augire ciurite shelf thibitari cia Laikipia itire dawa itire ginya panado dawa area very simple na ugire ati tungithie ku tuthie ta thibitari ya Nyahururu tuingire pharmacy tugukora dawa cigitwo ku cigeirwo tondu thibitari cia Laikipia nicio a complete referral hospital tariu waingira thibitari ya Nyahururu uthiaga ukandikirwo prescription ukarifawo nja ya thibitari na ithio tirifaro wathie rabu ukerwo githimi giki tutinge thima ukarifawo nja ya thibitari so health ya Laikipia ni yathirire na nikio ndaugire ta hindi imwe devolution ni njega no tutire twaigua cama wayo ni ta devolution ya Laikipia yekirirwo mugithi-ini uria uthiaga na Nyuki yakinya hau kabuku kau gatire kahingurwo uguo gathomwo ko ni tuguthi na mbere ngibabaunuaga tondu ndeto cia ECD tariu muthuri wi haha ni agweta ECD nie twari among the first people aria masetorire kundu kuria gwitwo Ngarua to nie ndanjiriirie cukuru wetagwo Ngeresha tugicoka riria cukuru cianjirie gugikurio ngithi cukuru iritagwo Rubere na nikio nditiaga na ritwa riu gwiciria bwana Gitahi-ini ndikuhe history iyo na he ECD ya Kariko yathomagirwo ni ciana iciaritwo ongirithagia mburi itura riu na nginya tha ici itiritwo na miti ni kugweragwo koguo kiti ni ngumuhe horo muingi kuringana na uria njui wa Laikipia na kwina mathina maingi nie ndiu no twarumire thengio muno thengio muno Gitogo na ntoigwa mathina maria wagikorwo gitariria ni maingi na ihinda renda kuhe Gitahi macaria kamwe kia gitutaririe tondu ni ndonete nenda-ini cia ukinyaniria he ndereti urenda gutwara kuria bunge-ini ya kuagura gavana no twikirira utheri kana ni uhoro wa ma kwina ndereti te urahariria na korwo ni ma no gitutwire ni maundu mariku kana ni maundu mariku uracukira gavana ugitemania ndereti ino
Thengio muno Kate oro hamwe na mundu gwitwo Ikua na njuge ndero ndimugeithie muno ni supervisor wakwa Professor Juliet Macharia ari mitambo-ini na arajira ni aracokia ngatho muno makiria na njuge ti uhoro wa itheru nie gitahi wa Macharia ni kuri maundu ndiraikara uguo tondu arata kwa kando na gutuika mwana siasa ni ndirio mutangathi mwandiki wa mohoro na kurio maundu thiete uguo ngiroraga Laikipia na ngona kwina tutithio tuinge muno na ningwenda kumagweta tondu andu a Laikipia ni wene mbeca nio mathithinaga makari haigoti na wira wa MCA ni kuhitukia budget na nikio igwa ndakugwetera maundu maria hitukitie kuria Githiga na makiria maria maroneka no na turio hau uguo he maundu maiga nona ndirona mena tutithio na makiria andu a Laikipia mabatie gukorwo manyitite nigetha tukorwo tugithii kinya riu ringi na undu wa mbere mundu gwitwo Kate oro hamwe na Ikua nie ni njururitie budget itu ya Laikipia county na kwina kindu gitagwo budgeted corruption ni atongoria makahitha mbeca nigetha maricoka guciria na njira yo hahami maundu macio mothe ni nguthie na mbere ngitauraga guku nyumba-ini cia mohoro makiria ginya bunge ona makiria ginya kuri muingi witu aria marihaga igoti undu ucio ungi wa keri ni ati ungithiorora ithabu riria rikoretwo rikihuthika kuria Nyahururu Hospital oro hamwe na Nanyuki Hospital kwina exaggeration ya uguri wa machini andu itu makorwo makigura machini na bei iri iguru muno makiria gukira uria maundu mari thoko-ini macio mothe no nguruta wira tondu na ni njikarite thi ngeka research ya kuigana undu wa gatatu na ni wagwetwo ni mundu gwitwo Kihunyo wa Gitogo na mundu gwitwo Wangari wa Githambo ni ekugwetete uhoro wa mawira mutingitikia mundu gwitwo Ikua oro hamwe na Kate ati Laikipia kwandikanagirwo ngiri-ini ginya kwa ihinda riri kwina employment schemes iria ni illegal gutire interview yekirwo handu andu no kwandikwo mandikirwo na makiria aingi a andu aya na ni nguthie na mbere na kuruta wira mekiritwo nigetha makorwo magiceki MCAs all the 15 ya county ya Laikipia macio no tukwarireria tondu gutingihotekeka na ciana citu ithomithio na ciari itu mathomithie ciana citu na hinya githemba kiu tucoke twakinya haria hage waragania ukagia na urufuku na makiria ukagia na wara hari wandikani hari undu ungi ndirenda kugweta muno makiria na ni uhoro wa woi wa igoti riria rioyagwo kana own source revenue umenye county citu ciamukagira mbeca kuhitukira kuma kuri equitable share na makiria ningi gukira kuhitukira kuri own source revenue kuri mbeca iria cioyagwo kuma mabiacara-ini maitu ko ni kuria Kinamba oko ni kuria Karandi kuria Thufiri na kuria kungi guothe kwina leakage nene muno makiria ya system ya revenue andu magakorwo makihahama mbeca na Ikua na mundu gwitwo Kate mbeca ici andu a Laikipia marathinira makinogaga nicio tha ici cireka siasa he mundu wa gweta tukiambiriria tabarira eno ati Laikipia ginya ma chief officer na ma minister ni matigire wira maturaga siasa hamwe na atongoria anene muno makiria thirikari-ini iyo undu ucio ni rathie na mbere na guthuithia Laikipia na ni mukio ingithua ndongoria itikinyagira nyeki hari undu ungi gwenda kugweta nie hindi ria ndirakoretwo ndi muikariri gitwa kamiti ya mai na ngirigaca thiini wa bunge mundu gwitwo Kate na Ikua na karamu gako uguo na gusaini uguo tuhetwo makiria ma ciringi milioni 400 ni donors kuhitukira mubango wa Floka kuhitukira mubango wa food systems na kuhitukira donor angi mahete mbeca department ya finance uria theremia urimi cia gutheremia urimi oro hamwe na mai uria gwenda kuria andu a Laikipia na makiria aria manyaga na odi ciothe 15 no muhaka turie thirikari ino hari mugao wa ciringi milioni 400 cia dona o wodi ya mukirite ki macio ni maundu tuguthie na mbere na kwanirira tondu no muhaka tugitie twacunga indo citu undu ucio ngi reke twambe tukinyie hau nigetha twambe tucoke kwi Wanjiku right twacoka kwi Wanjiku ri ambe atwire uguo gitahia uga uhoro wa kuhagura governor na tukwambiriria nawe Wangui maya ni mamwe ma motungata maria muraigwa matikinyanire na hihi kuhagura governor ni murona ta he gukorwo he kihonia kana he gukorwo maundu maria mwagite kuhingirio ni mukuhingirio ahaguru wabere undu ringi ndakuga no akorwo akirehe motion ya kuhagura governor nigetha governor mwite kandu amarihe uguo ni tuonete koguo tutiri na maundu maingi muno matekitwo riu ni atwire atiriri governor ni athire ni arugamire kwi andu aririe in public actually media ini twina issue ya insecurity andu aitu makaiyagwo ng'ombe na ajeria governor atuheire Ikua augire ati andu matige kureithia ng'ombe mareithie ngurwe nio ireirio ndu ucio ithothe ntugugithi kureithia ngurwe ina wacio mena ng'ombe ri matwaruku umuthi uyu thibitari nikaga ni gukweta mothe ma thibitari tani ambe twire atiriri the hospital kit ikaga atia ne controlagwo no na ni ete ikaga nigetha andu acio moke maheo ma creation cia structure cia thibitari niki iraguruguru atwi okay betwire ambia tucokeria hospital kit cithiaga ku afuatiririe atia nona governor the icio na ithu ni turenda thie tondu na ithu ni atunogete taru the icio ararora macisi marathi na mbere na kuthi na gweka campaign na ngari cia
cia county maguta ma county mari turutira wira ri mari menyo horo witu ri ni aritio ndu ucio kana araukire na kuhagura governor kuri undu erite macc macio hindi yo ya kazi za ngono na hongo ili trend sana ni atrendire muno ma MCA maya makirire ki gutiro no maumirire kwaria ginya acio atumia gutiro no maumirire kwa address uhoro ucio theici niro let me say oneno icio ya kuhagura governor no cover up to na utie kundu iguthie koguo marege ucio arikie na maume mathie nao tufagie wote nä tå thihe kä ng'ori nä å retikani na mä orio ya Wangui atä gä tahi ikinya rä rä aratacukia nä gwetha aretha ngundi yanda kuma kwä gavana na hihi kå hagå rwo kwa gavana nä kå rä na å honia mwanageria inyuä må rä taikari gwä ka nginya indo ta public participation cia kå geri gå cokanä rä ria maå ndå maya na kå ria ciå icio ngwenda kuga atä kå hagå rwo kwa gavana tikio kä honia kä a Laikipia kihonia kia Laikipia ni mugambi acio mari haria ngwiciria mugambi ni gutwira atiriri mwina MCA wa Githiga ungithurwo thiini wa Salama ward ri uthuitwo ni andu a Salama kana uri thiini wa bunge ya Laikipia kwakirisha mu Laikipia ni gutucokeria tututiwe tondu ndie ni njui ma MCA acio a 15 na kwa murwo kenda no maikare thi na makonfoti governor mamwire turenda una nona na ndiwezi becha ni cia governor becha ni cia county ya Laikipia not cia governor kuhagurwo kwa governor ri gutingituma gwikirwo thitima kuhagurwo kwa governor ri tikuo kugiritie kugie mai governor ucio tuogiritie mai governor ucio tuogiritie barabara gwikirwo ni usembe na ithurano iria tuthuranaga tondu tuthuraga ngufia kuga muthura ngofia ni kuga ni kiama marora kiama kuma iguru ni kio thuti ni tathi kwi Lawrence waria uhoro wa ukui na ugo uhoro wa barabara twaigua mwena uria makiuga ni mageretie na gatate akiuga kuma miaka ya hindi ya 1964 ni kuri aria makiri kuo warora miaka eno itatu kwina utiganu wana hau kabere thirikari iria ariho motungata maria mwamukagira na hihi kumania na haha niki murona inywe muri ta aikari na atongoria okorwo tawe wi mutongoria wa sako gibati gukorwo gigikwo nigetha county ya Laikipia ikorwo ikigacira thengio muno undu uria ngwenda kuga ni atiriri thiini wa county ya Laikipia ri atongoria acio urona hau ri acio ni matumite turio ni thina twamathurire matwakirie bunge maitukia budget ya county ni metukagirigia okoni ya guthondeka barabara mai kwa ta thiteji mwena mwe twikaga kundu ndoro-ini muno guko kungi nego thirikari irathire ri ekite ka Bruce wega ni kundu guthaka muno tukiota ucio ndaigua MCA wa Salama kienda undu wa gacira gacocoro then mwena ungi ni ndoro ngoria tiriri no ituka umana njira tuteithie ngoria tiriri kaitwarikirio koiro geithio ndwara Laikipia ni kira ngohoya ri kani muko impeach governor ucio tithina bitu thina bitu kia mwatwirire ri tahigia kuhereria microphone hanini yaku ndego atiriri horo wa ko impeach governor na ki ucio ti papa situ ya ndwara Laikipia mai atiriri kire mwatwirire ri utitunengere tute iwira mwatwirire bari icio ingi cia nayo cia kandori aka ni kamire ngura udina ni mtugo tumenyeretwo ni kamire ugo ni guthiaga ekero kirahithanio muthenya wa ira kindu ithare atha ithatu ndirathire kuria general na nyukitinga ni Faro Hospital ndwete mwana kiongi hau dawa urakurona kalamu gatune thiukagure thank you Wangari wa Githambo muira tuthiete tucokete ndirona Wangui hena undu arenda kuongerera ni ukwaritio horo wa kwandikana na ndaigua atongoria mwena uria makiuga kwandikanagirwo ngiri-ini riria kurandikanwo kana kura na mawira ni muheagwo kanya ga kwamba kumenyithio ni kuri advertisement ciekagwo ni mwitagwo tabe unjithi mukerwo kuri na mawira andu acio marutaga mawira kou thibitari-ini icio ni mumone thengio muno otoria njugire ati Laikipia no maheni utiri ndungi nyambe njuge atiriri we woka ni hindi ya kwandikana ni ukoraga riria already mandikite andu ao kana already mena andu ao ri niro marakora maramwira riu maka advertise nona koguo ni ndita mbeu njithiri by the time ndiranyitwa kana ndirona advertisement iyo already kwe mundu wigitwo hau na nie ndemuira tondu na ni kwe position ndakiendaga na riria hakinyire hau already kwe mundu ngewegitwo hau already
no by the time ni danyitirwo kana riria danyitire position iyo already the advertisement was already done undu wa keri nigwenda kwaria ndeto yaku ni wakinyaniria hihi kiro iria mendaga ni dakinyaniria 100% no toguo gitogo auga at the end of the day like ipe uria kuhana maundu ni meri it's either we muhiki uthi wandike uthi uthome marua macio ala ukiwira keheri-ini kana uneane mbia haria hakinyite ithuĩ tũtambe ũnjĩthĩ tũtirĩ mbeca cia kũneana koguo ithuĩ tũtambe ũnjĩthĩ ona thaici thikũ icio ona tũtirora nginya mawĩra kũrĩa advertisement cia county nĩ twatiganire namo tondũ nĩ tũĩ tũtikũheo nĩ ũgwĩtwo aiko nĩ mũndũ ta Joyce etwo auge we na milioni ta 3 we heo wĩra ũcio nĩ ndĩta wa Ngarĩ ona 10,000 ndingĩneana ngerwo itha neane marũa makwa kana nyinuke na niĩ marũa ndingĩkĩneana macio munene arakiugira haria nyambe njuge ndeto ya ku impeach governor iyo tio solution tondu at the end of the day mundu uri ugucoka aiguo hau ari ta governor of course will be the deputy governor jori atiriri kai we akoma matuine agoka kiroko kunywa cai guku Laikipia acha agikorwo ni muku impeach governor noga mu impeach ri andu othe kwanza tondu make me understand gutiri mundu ona omwe urateithiriria governor kuria Laikipia kuruta wira tuge ni ta CC for example iko ni ta CC rege wa position fulani wakorwo na kenenda giti CEO ni enda giti director ni enda giti taba ujiri atiriri mundu ucio urenda giti ri kana ucio waheirwo giti gya CC kana CEO ri ni andu a Laikipia akurutira wira kana ni giti gyake agukorwo akirumirira na undu ucio ni urakorwo ugicokia Laikipia na thutha muno tondu urakora o mundu ku na ni weka research yaku uti mundu ona omwe utaretha giti we thirikari-ini ya Joshua Iyungu na undu ucio ni akwenda amenya ati the previous regime ona tutiigua andu marenda ite ni urutire wira andu aku uthie no riu ndirarigwa atiriri what is the future of Laikipia angikorwo we tukuigite uta CC kiria yaku ni kugwiragwa no ni urenda giti kia governor ni urenda giti kia women rep ni urenda giti kia ngaki koguo undu ucio ni tukwenda kwanza wambe uthikiririo mwenda kuga mukwenda ku impeach governor andu acio othe marenda ite mumere mabe matigane na ite moke 2032 mabe matutire wira kiti njitikiria riri tutikambe kuria ahecimu aya athure tuthi gwi gitogo tondu gitogo ndathuritwo ambe atwire atiriri turari na atongoria kuma county-ini ya Nairobi guku na marari ona mutaratara uyu wa kuhagura governor gitogo tatwire atiriri MCA ni guthikiririo matarathikiririo ni giikaro matarahota guikara thi na governor maranirie ni kuigua mataraiguo igikorwo mundu ugwitwo gitahia arakinyire handu ta MCA uria wa Githurai nake arakiuga kama mbaya regio ikua kiu ni kiuria kiega muno ndeto ino ya impeachment ikoretwo ho kahinda na twakira uguo bunge-ini citu mahwa-ini ni tuonaga marehaga ndeto ino riria marenda kuguthwo ngundi anda maundu ma Laikipia ma gutwarwo impeachment ni maundu meigite ako ni ndeto ino uraigua executive yothe iri campaign it's a major point na hindi ya ndari haha last ni ndaririe uhoro wa ngiaria uhoro wa governor ni ndirehitha arathi akiuga arenda guheo giti gia senator ona atarutite wira the deputy governor nake arenda gutuika governor macenjanie nake county secretary turatengerania nake kuria field arenda gutuika ati governor CC othe gutire CC utarenda giti na ndigukuhenia mahuthagira ngari cia county ofisi ungithio muthi uheo service gutire service irathi na mbere na risk iria eho nikio ndirauga no muhaka inyui mukorwo muri a guthe ngundi anda nginya munene uyu wakoretwo gitahi he handu turari na moiro thiete hau murari ni uguka bica ni uguka hau gitogo no ndirenda twambe tucoke thutha hanini kit he hindi governor arugite ni aradmit kwina aruti a wira thiini wa county mareka uteti onake no umwe wari maratongori thiini wa uteti ni umwe na hau niho ndoiga ndirehithanie ndiraria ndi ha ndi citizen arenda gutuika senator gutire wira araruta tiga guthiururuka kuona grupu cia andu ake koguo gutire hindi gutire muici na mucuthiriria gutire hindi ungituma muici akanyite muici uri ungi hau gutire gwathi na mbere
kogo impeachment ino bwana Gitahi urauga na ni waugire mathiko-ini gwiciria ni gukinya itakinyire ni ndageragia ni gutukipu muratukipu busy na riria twi hau Kate gwiciria no ureke jari uhoro wa ari campaign ni tuguka hau twambe twe Gitahi right of reply now utanarikia Kate ri he kindu ngwenda correct Gitahi ni tuguka hariwe ke Gitahi ambe acokie nitwaigwa tukirwo ati mutwaraga mujadara kana ndereti ino riria murenda kuhurwo ngundi ya ndakana na mwena ungi naguo anyitite makorwo makiuga ati ona gavana ehera aria matigarite ho matire no mwihokeku nao thengio muno mundu gwitwo Kate ona ni kundeithura tondu makundi ni magiukite mwena wakwa na no muhaka njokie ciuria ici tondu undu uyu gutikoragwo gwi kuhuthu kwaria ma na ti maita maingi andu maritie ma na magakorwo maikarite oro na thayu koguo nikio ndiraigua maiga na ngagikena muno tondu riri nie mundu gwitwo Kate gwenda gukwira u nie ni ndugamireire andu aria ethi thiini wa county ya Laikipia na to county ya Laikipia ni Aberdare West region yothe turitwo mwana ke uria munini thiini wa county icio Naikuru Nyeri kuria gwitu Laikipia oro hamwe na Nyandarua na ngwenda kuga atiriri ithu ni ithu turaumire cukuru juzi nie ona korwo wahingisha tungihingisha maundu maingi siasa cia university tucimenyerete kuria ciuria iria topical maundu macio mothe ndagweta ni maundu ndina mawira mao koguo ngwenda kuga hari andu ala Laikipia na nyitite mbi aria mokite guku ni wigiririki wanyu ndimuhe uira uria wi mbere itu na makiria tuone ni atia nie ni nyitite tondu ni thomete gatiba kuigana na gaciwa ukambere karoiga ati ithu urona haha ithu tuikiirio kura ni muingi ithu ni ithu mugambo wa muingi na waigua ngikwira ati hana hena mahitia tariu ni ngugweta undu umwe Kate na andu ari kuria Githiga ni mekunyita ati ni undu wa siasa ici cia ite cigethwo na makiria gavana gakorwo ingirite thiini wa muthako ucio wakorwo ni nginya matinga malizi megutwarwo thiini wa sub location imwe ungithiurore location yothe ya kundu gwitagwo Mwenje gutiri undu wikitwo ni undu wa siasa icio ni wigiririki wakwa to ni ndaikiirio kura uguo gutigirira ati ni ndatetera andu acio gutiramakania guguthiete kana ngwirwo atia no ni wigiririki wakwa makiria gutetera andu a Githiga na kuga haha hatirathie wega taureke reke ngwire Kate kaundu kangi ni kuri indo ihahambitwo cia muingi okorwo ni borehole ta ya muingi abatie guthi kuri muingi ikenjwo kwa mundu mucie maundu mau no nginya njuge gutiramakania gugerera gacira kariku no muhaka tugwete maundu macio nikio ngwenda kwira andu ari othe twinao haha muthenya wa umuthi ni wira wakwa uria ngarekereria kuria bunge na makiria no uria ngukorwo ngihe aikaria gwitu ni ngukorwo twikania Githiga makiria muno makiria nigetha ndigirire ati ni ndahe andu itu horo uria wagirire tondu ni warihia igoti ni wene igoti riu no ngwenda kuga kaundu gakonie mbeca na uhoro wa governor na nie ngwenda kuga u ona ungithikiriria tha ici nginya uthikiririe siasa ici thiini wa county ya Laikipia mbeca ni iria irarutwo ikaheo ma MCA nigetha matigetikire uria ndiroigathie Gitahi wa Macharia na ngoiga atiriri ona korwo turerwo turihuragwo kuma rucini nginya hwaini ati turihuragwo ati na Gitahi ati nginya ngania ni akauga ndukaheo kura kuri iheanagwo ni Ngai arikia kuona wira uria turutite na umo uria turaumbura na tunua twitu mundu gwitwo Kate thengio mugambita twire kana ni mwetwo mbeca mukire thengio na no wega na ni wega ni tugire kwaria ni kwendana na ni ndanyita to maundu tondu mugikwe ugaga murori wa mwana ngirira mwana ndangikira uhetwo kura ni andu no nyende kwira mheshimiwa Gitahi uguo uhetwo kura ni andu gatwika MCA gutikoragwo thirikari ingi where you are a part of the government so if kwina failure you are the first person so ndungiuka we MCA kuga ati hini ndenda kumwira Laikipia gutirautwo wira ngwire kaundu kangi andu matakomo the last person who interactaga na budget is the MCA budget yarikia process yothe yauma kuri public no yabagiria executive magathondeka budget igatwarwo public participation the last person who interactaga na budget is the area MCA na nikio ndirona ina matithio tondu ni ndira interact na ndi mundu wa muisho ni tondu hihi no ende gutu atiriri ati mundu wa muisho ndirauga ati maundu maria tutiekirite maundu budget-ini wira wakwa ni kuhitukia mbeca ndarikia gucihitukia ndicirumiririe ground riu ningi hitukitie na ndakwira kuria hitukitie no ndacirumirira ground ngona matithio ndigukira na ndi hindi ndikira nginya hindi ria kihoto kirioneka mundu gwitwo ikuga na Kate thengio na ni wega mundu aheo kanya gake ga kwiyaria o mundu aheo kanya gake ga kwiyaria tuthikaniririe tondu twi haha kihonia bege ingira ikumbi ti kombe na no wega gatati turi o hau ukiongerera point iyo ri tunyitithanie nayo ya Gitahi hihi budget yo yahituka uguo arauga kurumirira ground mbeca icio ni irakinya good na niyo ngwenda gucokia na nikio ngwenda heo kanya tondu nani nona ni ndamathikiriria ngakira koguo ndeuga bege ingira ikumbi reticinagwo
kwendagwo ukamenywo ria mbia gwikwo atia twi mwaka wa kana thirikari-ini na no nyende kuria tongoria na ikaria Laikipia nima I admit no ukorwo kwina tumathina ta twa employment tunini na kwina thina wa maybe wa andu gwika campaign neyo ni mahitia muno tondu ni uru muno andu aria me thirikari-ini civil servants magithi gwika campaign koguo kwina mihitia no ni tubataire oria kirikaniro kiugite Isaia 1:18 tuke tucokanirire to listen together tondu tutigaritie miaka iri na tutiga na no nyende nyaririe ngina nyumba itu ya Gikuyu tutige ndeto ino ya kurayotaga ati mutongoria ka urenda kumugiriria na wina njira njega muno ya gukumugiriria thiini wa kura yaku 2027 oko ndurenda mutongoria 2027 riu ngwenda gucoka hari ndeto cia kuga wira ti murute MCA no okoragwo imundu uri wa muico ku interact na budget na interactaga na budget kaundu kangi njuge haha MCA ngine na rutha rwa gucenjia project gita hiyo wikarite haha no acenjie borehole yandikitwo ni aikaria Githiga na ekandikwo ni executive giuma yandikwo kuria gwitagwo wa Ngwaci kana ward-ini yake ya Githiga no acenjie venue MCA na rutha ru tondu budget yahitukirio bunge guti mundu ungi umeco guti mundu ungi ungiendete itumagwo direct kuri control of budget koguo ni no njuge ithuothe ni to take responsibility tuge yes ngari no itu ne huo kuguru kumwe tugwika atia twethe kuguru twikire no tungiuga ati hi ngambia kwira Gitahi mweshimwa Gitahi we nwe thina tukambia gwika uguo at the end of the day boti no itu no kurikira uhoro wa impeachment ya governor twina mathina ma bara twina mathina ma mai twina mathina ma thibitari ndigwiciria ku impeach governor ni akarehe mai ndigwiciria ku impeach governor ni akarehe bara ni tuikare thi okorwo twenda ku impeach governor tungiai mu impeachire mwaka wa keri hindio niyo governors ma impeachagu no ri mwaka wa kana ri thaici twi almost tutigaritie one financial year koguo no amu impeachire no hote guthi goti-ini aikare ario governor koguo ni ndi time MC no hoye na muheshimiwa Gitahi thaici tucokanire ithuothe nigetha issues andu ala Laikipia mararehe konta issue ire rehirwo ni moyuthi uri gwitwo May wetagwo May the super girl uhoro wa unemployment MCA twina hinya wa gwita County Public Service Board bunge koguo ti issue ifatie gukuithio mundu na njuri ni muri mameta bunge-ini nimureke mathina maya nitumwitite chairperson na ngwire riria kwari na thina wa hiring ya andu a revenue ni ithwe twatumire kurugamio na gukirugamio board iyo na board iyo ndiri ya constitute ringi thaici board iyo iri na chairman koguo twina hinya basically MCA na hinya muingi muno koguo ni nyenda go take part of the muthungu ugaga if you are not part of the solution you are part of the problem aya tondu noiga MCA mwena hinya na ndaika nini tu niguo tuthie break tatwire atiriri ni tuigwa aikari makiuga ati ngari cia county irahuthirwo gwika campaign undu ucio ni mu raise up na governor ni mu murikite kana ni mwaranirie nake niguo kuumurika thank you kaundu kau ni no njuge ucio ni thina munene muno na no njurie muheshimiwa governor andu acio the mareka campaign mundu mwandike ni thirikari othe mabatairo mero maikare kando nigetha turehe andu aria mekurutira wanjiku wira o muthenya na last week ni turari na kindu gitao contract performance marasainire no yo to jiganu na bado no njuge twacoka bunge next week ni tukenda gucokanirira ta MCAs nigetha tuge mundu wothe kana we CEC kana we chief officer oreka campaign no ginya tukuhe ultimatum oko it is either utige wira ucio kana ugicokekere haya kete darora ndirona gitogo ni arabambo muno na Wangui ni arabambo no mambe metikire twambe tutengere tutwambe tuwe break oda ndagika imwe tu na twacoka twina ithaa ringi tugukorwo tukirora mau mangi nigetha nake tutigakihitirie tuone maci agiturenga haria microphone-ini reke twambe tuikiri hanini nituracokereria na kenda wa kenda mwaka uyu David Krista ndwendo kamake no nginya ithwe tuhotane rugano rwa kwiyumia weta wirorere rume aya gatagati kao we nowe muiritu kio mwathani ndeithia na rwendo riu nikio gwikaga nindirice ya ngari ya ukwendaga kuguthagutha kiria areririria ni muturire mwega wake na wa family yake na Kenny Tiam agoka
Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo. Mahingĩte barabara yothe. Nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jumamothi na tariki 27 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ndini ici turathura ni maheni tutarenda tondu rau thiini wa thi kwina mbego igiri mbego ya ma na mbego ya maheni. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuharĩria guka gwake rĩ kwa muhonokia Jesu Kristo. Mbego ya ma nereko nĩrĩa yumĩte igũrũ, mbego ya maheni nereko nĩrĩa yaragia ta shaitani. Ni Jumamothi ya tariki 27 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jito Domi Kijoroge Karaoke kuma Kiganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kũmĩona through television. Ndikarĩte na Maridadi mĩaka 7 kuma ndaigĩriaga. Hĩndĩ twaina thĩna mũno hĩndĩ ya corona mĩaka 2. Na mĩaka ĩyo Maridadi ndĩagire gũtũhe kĩrĩa yatũheaga. Nĩ twathire tũkĩaria nao. Ngĩmera mandũmagĩra baita yakwa na after every 3 months nĩgetha hote gũthomithia mũirĩtu na nĩ ahotire kũrĩkia college. Niĩ no njĩrie mwĩroreri handũ harĩa hega kũigithia nĩ Maridadi Motors. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ngatho mwĩroreri tũkũnyitia ũgeni o rĩngĩ ikereka-inĩ rĩngĩ na ikereka rĩrĩ ona tũkĩroraga mathĩna nĩ tũgũthiĩ na mbere kĩti rĩu tũkĩroraga kĩhonia nĩkĩ gĩgwĩkwo kaunti-inĩ ĩno nĩgetha maũndũ na makĩria motungata makorwo magĩkinyĩra Wanjikũ. Nĩ kũhagũra gavana nĩ ũguo kũratuĩka othe makĩinũke nĩ angĩ erũ megũka nĩkĩ gĩgwĩkwo kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia nĩgetha motungata makinyĩre Wanjikũ o ũrĩa wokĩrire tene agathurane one motungata make nĩ mamũkinyĩra. Na tũgĩthiĩ burĩki-rĩ tuma na andũ erĩ megwakanaga nĩ tuma na Mheshimiwa Gĩtongo mwena ũrĩa na ituma na mũndũ ũgwĩtwo Wangũi mwena ũyũ. Nĩgetha tũrĩkinya mwena ũrĩa rĩ twambĩrĩre Gĩtongo tũmũhe kanya kau auge kiugo kĩrĩa ekwendaga tũgĩcoka gũka mwena ũyũ. Thengio ikua nĩ ũndũ wa chance ĩyo ngwĩciria nĩ kũndinia ũndinirie
ndiekana nĩ mwaki ũgĩakanire mũno no ngũkĩenderea kuongerera ngũ. Tũkwaragio ũhoro wa arĩ campaigns na nĩho ngwendaga gũconclude njuge arĩ campaign ikoragwo na mathĩna merĩ. Tondũ rĩrĩa gavana athi kũndũ ona ndarasupportwo nĩ aikari a mwena fulani, oyaga resources icio agatwara mĩena ĩngĩ, na nĩkĩo ũrona kũrĩa atarasupportwo gũtirathi na mbere. Ũndũ wa kerĩ, executive yothe tondũ ĩrĩ campaign, they are saving money for campaigns for 2027. Na nĩkĩo aikari a Laikipia na nĩndĩrenda manjigue wega, gũtirĩ ũndũ tũngĩthi na mbere angĩkorwo andũ arĩa othe tũhete mawĩra me campaign-inĩ. Now, ingĩcoka thiĩ na mbere, Bwana Gĩtahi thengio nĩ wa gweta ũhoro wa ECD iria wakĩte, no nyende ũrore ECD ya Kariko. ECD ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtũkuhĩrĩirie mũno mũciĩ, na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mugaga atĩ ĩrĩ on private land. No twende twĩrwo private land ĩyo nĩ yaũ. Now, ECD cia Laikipia cikoragwo cirĩ roughly 425. Thĩna ũrĩa twĩnaguo Laikipia nĩ atĩ makaga 1 ECD per ward per year. Koguo ũngĩdivide ward 15 out of 425, tũkũnina mĩaka 28 tũgĩgaka ECD ciothe tũthiũrũrũke the whole of Laikipia. Thĩna ũngĩ twĩnaguo naguo Laikipia nĩ atĩ makaga either kĩrathi kana magaka rũgiri kana maka equip ECD. Koguo ECD ĩmwe ĩtĩkaga mĩaka 3 gwakwo. Thĩna ũngĩ naguo twĩnaguo nĩ cost ya gwaka ECD. Makaga kĩrathi kĩa ECD na 1.9 million. No, makaga na 2.9. Sorry, nĩ ngũhĩtĩtie those numbers. Na tũngĩrora kũrĩa kũngĩ ta Laikipia North iria ciakĩtwo nĩ national government ciakagwo na 1.2 million. Difference hiyo niĩ ta ndĩ mũikari wa Laikipia no nyende njĩrwo nĩkĩ. Number 2, makaga ECD classes, not ECD centers. An ECD center nĩ center ya gũkorwo ĩgĩkĩta ciana icio, yagĩrĩire gũkorwo na kĩrathi kĩa PP1, kĩrathi kĩa PP2, nĩ yagĩrĩire gũkorwo na playground, and on top of that nĩ yagĩrĩire gũkorwo na feeding program. No nyende twĩrwo nĩ MCAs arĩa me haha atĩrĩrĩ, ici 2.9 maraka ECD class irakĩta for what? Tondũ ũngĩthi Laikipia gĩakagwo kĩrathi kĩmwe gĩgacoka gĩkagayanio na cardboards. Koguo ũici nĩguo ũiyũrĩte Laikipia. Na no nyende athuri aya me haha tondũ hihi no marakĩenda gĩtĩ marore mũno ta Laikipia North, marore kũndũ gwĩtagwo Mĩteta, ciana irathomera nyũmba cia ndoro. Na ciana icio ingĩkũra ũguo, even their minds itigũkũra cierekeire mwerekeo mwega. Thengio mũno ngwĩciria ndĩna maũndũ maingĩ mũno no ũheire ithaa rĩmwe nĩguo tũmarĩkie. Asante sana. Thengio Gĩtoo. Twambe tũthi mwena ũyũ kwĩ Joyce Wangũ. Joyce ndĩrona ũkĩhĩa twĩre nĩkĩ thĩna. Na twĩre maũndũ macio makorwo makĩiguo mwena ũrĩa nĩ mama. He kaũndũ ingĩenda kwanza gũ clarify. Tutiratetera governor ndakaimpeachwo. Turenda you dissolve the whole county government of Laikipia. Write a petition, dissolve andũ othe. Tondũ governor ũyũ rĩ arawaka closely na chief officer. Let me say chief officer finance. Chief officer finance, he's Ngumi today, that is his name. Arava MP Laikipia West. Niwe nĩwe wa finance. Nĩ wakĩruta governor nĩ watiga ũcio. Ũcio nĩ ũmwe warĩa marahũthĩra public resources kĩrĩa resources citũ ũru tondũ citũ actually. Ũcio nĩ ũbati kũhetũkia finance ciothe iria irathi na mbere tugo cia Laikipia. Nĩ wamũtiga atĩa? Aya nĩ atiga MCA toyo rĩtwa rĩake rĩrĩ Skota-inĩ. County Assembly nĩkuo marĩtwa mau ma Scotas Muruti ira marahĩtũkagĩrio rĩtwa rĩake rĩrĩ ho. Turakora CC na mũthuri wake marĩtwa make meho matuĩkire Scotas rĩ. What about the right people? What about that community ya Rumuruti? So you dissolve the whole county government on nawe Gĩtahi wĩinũke. Okorwo nĩ gũcagũra tucoke ground rĩngĩ tucagũre kile kitu andũ erũ tondũ watũtigĩra thĩna. Ũcio nĩ deputy governor tũragarĩraga ngandarĩ budget. Ũcio nĩ ũrenda gũtũtigĩra thĩna mũtheri. So okorwo kũrĩ ũndũ ũrenda gũteithia Laikipia naguo dissolve yothe nginya nawe wĩinũke. Na ũndũ ũcio tũrenda tũcokerie kĩũria gĩkĩ Squatters, who are the right people? Where is that list? Tutenda kũmenya kacira wĩ igoti-inĩ ka ndũrĩ igoti-inĩ. Tucokerie ũrĩa turenda kũigua.
who are these right people and which is the correct list and final list na kaumari twenda kumenya who otuko tukime otitoria mwekire Lord Daiga Lord Daiga ndo mathi ma compensate after the British Army fire the same you people ninyu mwarire besha icio British Army ya ruta including that man called governor they should run ile ni aratwara ndagitwarire ngari ya milioni 30 onesha gwika campaign ya senator muratutigira uranda gututigira thina niki tigukionania inyothe tikugate inyothe muri kuri mundu ginya mwega hau aiko ginya tha icugwo mafara twetito tukina fara twakigwa mugambie gikiuga na sorry ni gukimwiro na nikumera to his face gutwira ati ni kuonania ni karisa iko makauga maithe maito matiarutire wira koguo na since independence so na ithwere tuguko tuheto so it's like a karisa iko game ni ka game mara MC maya maratuthakira magioka maroka mari very humble but what unia mareka makauga agikorwo re mari 1963 matirutite wira ri ona ithe tutikuruta this is not fair turokira kiroko kiutene tuka ithu turenda try invest ko Laikipia na try invest tutigire ginya ciana citu inheritance ciana citu iguka gukora mathinota maya umuthi yo no turaina riu ciana riu umuthi yo ginya kaitu gakwari ni gakona wira riu ndigugitigira thaici ugwo ko mutumia wakwa raruta wira county government iyo ni risk niko ginyo gaikara na guoya tondu wa maundu maria turona ni twariririe maundu maya muno tambo kwanza tusuvire ginya ici no twatura tufaitaga ya shiro batuk nuonete standard they are killing our people modosho nigetha I escape 15 years ago kwari na thirikari etiko na gikira na no kwa modosho nigetha ona heo transfer thi muthungu ucio ri ni kuhakana hakanire you see so problems okoro ni urani na county ni na county ngima ona we uriho no wambe tucokerekana ni uratwikire squatter tumenye umuthi kandu na mushara thegi Joyce Wangui na wangare githambo tuguka kuriwe utwire ntoigwa Joyce akiariria maundu matiganite we kuriwe kuringana nayo rona takihonia guthie na mbere arikiriku no igwa Wangui akiuga okoro ni marainuka mainuke othe tondu magwite wira mari othe we kuringana nawe na makira tondu wi mutongoria wa andu ethi urona kugithia atia negwetekera ugo wothe Joyce arauga uhoro wa ku dissolve government yothe because ni hakore ndreciria ni atiriri leadership yambiririe kuma hari iguru kuri governor ginya MCAs na ginya mundu wothe ginya ora collect revenue othe mena thina guti mundu tari na thina hau koguo ndu ndingeja kuga ni atiriri tutirauga ati governor ndaka impeachwo magenda ko mu impeach ni mamu impeach tondu ni ona ndingethie go sign out not an MCA so the point ni atiriri magenda ko mu impeach like mamu impeach undu wakere ni atiriri ni ma impeach governor ni twatigirwo deputy governor ona kenda gutwika governor ni undu riko uratumona ni ndikone ta deputy governor tari ona ke ora pushi mweshimiwa haha nigetha mehutie governor uyu we agitwike governor undu wakere ni atiriri otoguo tugo horo wa all the CECs the CEOs all the uria marenda ite icio ni tugutigirwa andu acio then what will happen ni tugutigirwo CC wa health ona kiago agutwika ari CC bado juri atiriri health sector ni ndi gukiagirira undu wa gatatu ni atiriri ithu tuli tandu a Laikipia ni gumoblemo na ithu hanini kidogo ni tondu ithu mahitia maria tureka twita aikeri a Laikipia ni kunengera atongoria ya many chances thaici ni njui no umake muno ukimenya ati twina mubunge wikarite ku since 1997 na ndwano marauga ati kwina thina wa bara kwina thina wa mai koguo ni nditabe unjithi ndirama muno ngari gwatiriri agikorwo shosho wito no ariraga hindi yo uhoro wa mai ri nie ndigacukuru gake no ndirarira uhoro wa mai na barabara ri na bado mutongoria uria ari okuoi who is the problem no akorwo ati ena thina kana ni arakihuthira mbeca ciake nigetha agitwike mutongoria to uria gugithiaga no ona ithwe kumucokia no twakorwo twina gathina ni gucokia uhoro ucio wa Oldaiga wa kuria tondu ku ni muci nyumite Omade wodi ya Omade njuge atiriri hindi ria kwahire ku we andu ni makorirwo na mathina maingi muno na tukigeria kwaririria ndeto iyo no gutiri ginya mutongoria ona umwe tiga governor ucio muruga ndaka impeachwo nikyo ndogo na mada kumu impeach ni mumu impeach ati na thina ginya MCA gutira mundu umwe kwaririria ucio no riria marenda gitiri ni marenda guka compensation iria yabataire gukuheana ukuye andu ni meritwo mago compensate mbeca nyingi mayanga imaheirwo 22000 ujire mundu atura thibitari agithie kurorwo tondu health issues ciake ni cia developire undu wake mundu ucio mahiu make mamwe ni makuire ucoke unengerwo 22000
and yet mundu uria ubatire gukorwo agigutetera ri he or she is not talking about it koguo undu ucio ni undu muru muno njuge mwenda ku impeach governor, it is okay, but who are you in whose hands are we safe? Thenge Wangari tuge kurwe Rollins Wachira nawe utuire tugithi na mbere urona ta kionia tari kiriko kuri mathina ma county ya Laikipia hakore igiuga ri kihonia ya county ya Laikipia ri kuma governor guka CC acio othe ni makure chwa kuma hauri tugwibanga tugetha kihonia tondu wa riri Kiti ungirora mwena wigi job creation ri hena company ya Batuku kundu kuria ungithi kuria andu a Laikipia kendo ikiwa mautawira ku aige mautawira ku ni kuma county ingi no nao tutituona ono mwe kio tufati ko benefit na kio ri giti tutaithagia ithu tuli andu o ku tukuago tandu tutari na cio tuturi andu aguru tutari andu wega please ni wega tuheo itio okorwo ni twamuhaire ite tafadhali tuhe itio na ithu tumwete gitio ri tumuhe gitio uno gwikira kuga thenge Wachira na King'ori tukerekirira nawe hari we twire kihonia tugithie na mbere urona tari kiriku kuri mathina ma county ya Laikipia na makiria kuona tutigaritie miaka iri tu niguo twitabandia githurano kiu kingi na twakiruta ihinda ria campaign cia githurano ni kuga no mwaka omwe thirikari igitigarite gukinyaniria ciraniro ciothe no njugire undu umwe thina wa Laikipia ni ithwe thina ni ithwe wa guthura andu matai na uigiririki tondu mwiri uria mbere tuthuraga ngufia tutithura mundu tuthura ngufia thina wa Laikipia ona kuga tuingate governor ona tukurehe tukamurehe ni undu wa ngufia igucenjania ngufia no tutikamucokia ni undu wa uigiririki wa wira andu a Laikipia ni njuri matuthikiriria no ndimoririe matige guthura ngufia matige guthura kiama magathuraga mundu ono iko we mundu mwega tau current na dini na uru na gachagwa kana mundu uri ongi currently mundu gakona nguvia ya DCP Laikipia no gatwika governor no gatwika senator na no gatwika kego thekendekana either arare thirikari ndino riku turauga ithie ona irungu chu murenda governor agekira nguvia ya DCP no agatwika senator nacio neira ala me aragiwa uguo thengio King'ori Wangui turi ndagike imwe tu urikie Taru hari post no, this is enough evidence. Nona uyu ni county secretary wa Laikipia. Ate Koinange governor DCP Laikipia governor 2027. He's already the current county secretary. Niwe county secretary niwe munene wa ginya mawira nake kwandikana no maundu mengi maitukagira through county secretary. No riu ni woyo ri haha analeka campaign live kundu kwena ma MCA mafati ko oversight kundu kwena governor ucio kugo riu kuri wira uriku tukurutirwo na gikorwo thaici ni failure ri county secretary ri gite kingi aroka kuhoya gia 2027 yona kauga rutite wira uriku na tura campaign this is ka Kit no wega wa mweta CC areto atia uriko ucio wagweta uyu ni county secretary ko ni tukwihoya Kit guko kwa inoro ni turi kindu gitagwo right of reply governor ni agwetwo muno CC ogwetwo Ngumi watwikana wa finance ni agwetwo muno kwina CC wa health na kwina county secretary andu ni tukumetha nigetha tumuhe right of reply matikana kiuga tuokire kumahura na tutia maheire kanya ga gucokia ciuri icio irorio no twende mukorwo mugiuka gwikinyia guku na tuhote gukorwo tukimuri ciuria ici nigetha nake Wanjiku akorwo na utahuku niguo Kate na tukorwo ho ukimeta na ikwehe undu ndaigua mweno makiuga ati ona governor akieherio deputy governor uria ugukorwo kioerera ni akoretwo agiteta ati ndari na budget na ndari na wiathi hi agitigirwo wira ni akota kwirugamia na oho no toigua makiuria atiriri no gukorwo ati ni deputy governor age push motion niyo akwewira ucio na tondu gitahini ora gitwara ndereti ino tutaririe hihi we no ra push on deputy governor ni gutemanie ndereti ino na oho no tuthererie tondu mukiri MCA ni nyumu itokagia budget ni mate wabici ya deputy governor ndiri na budget Thengio muno Kiti na ni wega nigetha njokie ciuria icio tondu ciuria kuri gitahi wa maciri na ni we uri haha na njuge kindu kia mbere hatiri handu twaranirie kana tugaikara thi na deputy governor ni undu wa maundu makonie wira wa governor na impeachment hatiri ona hanini na
undu ungi ningi no ngwendaga kuga kiria kiratuma kiria gitumite ona motion ni undu ri uragia na uhoro wa kuigirirwo bunge ni tondu na ni njiguite andu aingi muno makiuga players ya siasa ati tufatie gwetha hinya na kuunja ati anga nigetha twike atia na nikio nie ndiratuire itua nie ngwira andu ala Laikipia tondu nio ene thirikari kuringana na gaciba ka mbere gagatiba kauga gatiriri ati muingi niguo mwene thirikari ino na matua maria mothe matuagwo ni muingi kuhitukira atongoria na kuhitukira honge ingi to uguo tu hari o kaundu kange ngwenda kugweta nima kwina muingiriro wa institutions Laikipia na nikio ti andu othe maragia Laikipia nikio urona gitahia kiaria gukoneka tagire hia no kindu kiria ndirauga ni atiriri ni ati ofici nyingi ni cingiriirwo ofici ya deputy governor kaingirirwo ndiri mbeca nigetha ndakae kuruta wira bunge nawe kaingirirwo twina cira hamwe na mawira maria ngotemania ni ati twina cira na igoti ni rituite ati kwi maundu makoretwo magikwo ni governor kuria bunge itu ugacungiriria bunge itu kurwo ni mbeca nyingi muno makiria na makirio na guthukia mitaratara ya bunge koguo maundu macio ni makoretwo magithie na mbere na ni ndaigua wega muno mundu gwitwo ikua auga horo wa right of reply ni wega mwite andu acio haha na mwite andu ala Laikipia nigetha tuthie na mbere na kwaria ndeto ici hari o kaundu kange ngwenda kugweta tondu nikagwetetwo gakonie uhoro wa impeachment na makiria ningi nginya uhoro wa njira na kina ku uhoro wa ku impeach governor na ngwenda kuga finally governor ma impeachagirwo bunge na ndiwe kana ikua na mundu gwitoketi inywe ni muonaga wrestling turia ciana ti bara ciothe cianjagiriria haria ringine imwe ciambagiriria na guku marutanite magatwara nginya kuria ringine koguo nie ni nguthie na makiria ni ngukinyira andu ala Laikipia thie na mbere na kumahohoro wa ma itokite siasa ini ni heanite horo makiria ma miaka 5 na ngaikarania na community itu ndiri undu ngwitigira na ndigucoka na thutha gwenda kuga uhoro wa kuhagura governor na makiria uhoro wa kuria uhoro wa waragania ni uhoro tendetwo muno makiria kwa ihinda rire nie gitahiwa macaria ni nyamukirite ginya threat na report ginya kuri OCPD witu to uguo tu no ngiritwo maundu maingi makiria ithurano icianga ciukite anga gugathie wenda kumeranie ngwamba kuhinyia thaa ici ngai atuigoho twina miaka mingi ya gugathurwo miaka mingi muno makiria guka no kwa ihinda riri ni ndi kuria githiga gutigira ni ndariira indo cianyu na ni ngwenda kwira andu kuma kuria nyenyukie mwisho wa reri nginya kuria gwitu kamwenje ati Laikipia tugucira na karamu ona gwatumana atia kiti na ikuga he mundu anjiria ndaigira siasa-ini mundu ari gutuika mundu rumethiaga ona kuri utuku thengio kiti na ikuga ni gwenda gucokia uhoro wa squatter tondu ni worio na ni gwendaga kuga ni gwenda muwe listi ya kuria mwena wari muruti na mundu kuona ritwa riakwa kana ritwa rikuruhanitio nani akorwo akiuga uhoro ucio akorwo ni hetwo mugunda no make muno tondu gwitu ni ngarua ni ndire wa kuria ri muruti uguo ni guingienda kuga na ni nyandikite na ni ngukuonia mundu gwitwo ndinyitite ritwa riake wega tukiuma haha unjurie Joyce ni nyandikite na ngandika ngisi clarification tondu ni hatire ritwa riakwa rikire hau kana proxy uguo marauga na ni no nyende kumenya kuria ndeto icio cingikorwo ikiuma no ni nyitaga undu umwe mundu gwitwo ikuoro hamwe na kiti ati ndikwaria ndeto ici no muhaka njikirio ndoro nigetha ona ngiaria ri ukonekana ta itararia uria ndiraria no ngwire kaba tungiraruta maritwa mundu gwitwo Joyce nigetha tukorwo twina uma na makiria tugie na kihoto turute maritwa mau unyonie ria gitahi wanyina ngunjiri hau uguo nigetha tuthie na mbere na kwaraniria otherwise kwa ihinda riri na makiria uhoro konie migunda iyo ona ni umakitie na ndirathi na mbere na kuga ta mutongoria wa kaunti ya Laikipia ni tugie ina miario nigetha na kukugia na public participation gutikae kugia na mundu kurangwo na gutikae kugia no hahami thiini wa kaunti ya Laikipia na ithweketire to na ithuĩ wĩra witũ tainoro nĩ kũmũrĩka twĩna mwandĩki witũ wa mohoro nĩtũgũkorwo tũgĩethana na list ĩyo nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndeto ĩno ũrĩa ĩratwarithio na mbere nĩtũkwĩrĩte mwĩrore no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mary Kĩrĩgĩ arauga I wish all Laikipia people can listen and watch this motion. Kitoko keep up, unaongea ukweli kabisa, kazi imewashinda hawa watu. Keep up MCA wa Salama Ward. Ndrona ndumiriri ici ni ithiete na mbere no igethia na mbere ri ni turore kihonia kia maundu maya to ndaika ire ndrona tutigitie ni ndaika nini twathie kuria Salama na Laikipia ngima kihonia ni kiriku kia maundu maya Wanjikwe kwa mukirate motungata miaka 3 ni mihituku toguo kiti atariria miaka ino iri tigaritio muno wa campaign Wanjikwe kwa mukirate motungata na kihonia niki Thengio bwana Ikua na ndirathi na mbere na gucokeria ngatho andu aria turaniria tondu no ndiraigua nani tondu na ndi mutongoria na he kindu na githungu gwitagwo collective responsibility nie no njuge oko ni horo wa kihonia Laikipia kwina ihonia iria ibataire gukorwo igikwo horo wa wandiki wa andu in fact kiu tikio kihonia ona ungiandika thirikari ndingihota kwandika andu aria othe me unemployed kihonia kia wira ni guthondeka job creation
for example ni no hoe muno na giteo muno oko ni ta Rumuruti no nyende tuikare thĩ ngina na MCs tutongoretio ni mheshimiwa Gitahi haha Rumuruti twina thoko ya ng'ombe one of the biggest market in East Africa no hau Rumuruti tutire kiganda kingika any value addition ya ng'ombe icio kugiragwo Kenya ngima ng'ombe Thursday gukoragwo thoko nene muno hau Rumuruti koguo ni no njũrie na gitio twina mheshimiwa Gitahi haha next financial year tuige mbeca cia guthondeka kiganda gya guthondeka skins na irato na kiu kiganda no kiandike anake 1,000 tuthie maundu maria mangi twethe iganda ingi oko ni horo urimi wa avocado oko ni horo urimi wa kahua oko ni horo wa maundu macio mothe urimi wa avocado na urimi wa kahua no heana kia nini wira no ona tugithia kuga tuhande kahua na tuhande avocado kaira tuthiete ni wega turetwa riria andu aitu mai na tondu mugikwe ugire kanagiria kayo nie njaguritwo kundu gwitagwo Salama na nie andu a Salama no njuge nie ngumurutira wira na kahio kohega muno gatemaga mwende kaundu kare inyuĩ mukanjira niko nie ngeka no nie ndigathi gutongoria undu mutandumite andu akuria gathuo tucamani mweri 3 Oktoba tuhingure demu itu iteithia andu 2,000 andu a Faith turarehe water turarehe mai water tuteithia andu 5,000 andu akia Mariga ni kurikia turarikia gwaka dispensary andu a Thome ni kurikia turarikia gwaka Thome livestock market yandiki anake hau andu akuria Muruku already nie njakite ECD 7 kuma ndacagũra njakite 7 ECD oria ngukwirite tokorwo andu aria macagũritwo 1964 makaga ECD mundu ciaka 10 gutingire ECD tari njake tondu o mundu ahurwo na mitiria etwiriire na uhoro ungi ngwenda gucokia he muthuri ni akuritie kiuria gia bata ati MCA awakilishaga ward kana awakilishaga county MCA roro cia MCA ni 3 ni uhoro wa kindu gitagwo registration guthondeka mawatho na mundu athondeka mawatho ma ward yake na ma county ngima na kuri kindu gitagwo representation kuwakilisha tau muthuri uria ni aria horo wa bata muno itawa riao ritirakana MCA wao no ubataire gukorwo akioya ikinya riu guthie kuri andu metagwo andu a public works mathondeka itawa riu na ni kuri kindu kingi gitagwo oversight ni kurora mbeca cia thirikari ireko atia gitoko turamba guthie buriki arafu tugoka hariwe koguo wiharirie na wongerere kiugo kingi kimwe nigetha tukorwo twaikiria wona tuoka turoka hariwe. Thank you. Rugendo rwa Anupama ndirenda unyitiriri waku Anupama rugendo rwa gikeno riu ngorwo ngigerera riera-ini na we gutiri hindi unogagio nini kuragwo ngoro sorry ya gwika atia we riu watunyire Anupama muthuri wake ona ni nekwendete na kwimenya umenya ni riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake ingihota atia kugia na kiambiriria kieru irorere tabarĩra ya mwiso ya Anupama gatano gaka thaa 1 na ndagĩka 40 cia hwaini. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Faith kuma Mutonya. Ndatuire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708
00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Hiyo tank ilikorapsi, wawili walikufa papo hapo. Andũ erĩ gũkua thutha wa kũgwĩrwo nĩ itangi rĩa maĩ makĩrĩtura mwena wa Juja. From our data, you can see that 46% of the women do not require more children. Ũthuthuria kuonania airĩtu na atumia arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũgĩa ciana matirenda kũgĩa ciana. 8 leading African financial institutions signed a cooperation framework to unlock $100 billion in investment capital. President Ruto kũria mabũrũri ma Afrika manyitanĩre kũng'ethanĩra na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Na ene kandarathi Kĩrĩnyaga kũrutĩrwo mũkana wa gũtunyũkithio kandarathi kũngĩtuĩka nĩ mekũgonderera wĩra-inĩ. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Miaka ta 20 mithiru ri ndira ndaingire wiro wa cancer research ri cancer yari mbere ya tumia yari cervical cancer. Ndimwirire gutire hindi nie ngatigania muku ndiramenyaga ati uguo ni kuga ndiriikaraga turaihaniriirie na nude na nikimagire igoro more complicated ukirira tureciria. It is ona ndiamenya kile gwicindi ndiamenya no gwehoka I don't know the most. Ngatho mwiroreri tukunyite ringi ugeni na riri ni ikereka ria muthia riria tugukorwo tukirora uge wa muthia wa aria tukire nao theini wa studio citu na ni wega inyu muthiete na mbere gutwandikira tukwambirira mwena u nigetha turikiririe na mwena wa tongore niguo tukugite tukurikia tukwambia na gitogo no ni wo kurikiriria. Joyce Wangui ni kiugo kia muthia mbere ni thegio nitabarire no na no hoe mugatuitaga kaingi na no nyende ona tukirikagiriria he issue yari ya speaker na Laikipia ni tukoe tukitrend maundu-ini maingi moru na no twende kumenya ma MC maya nikyo tuga no tuhoe ihinda iraihu nietha tumenye matwire riria speaker anyitirwo na fake papers na EACC igiuka ginya gwake na undu ucio gitrendwa ri ginya bagatheti-ini ni kinya riri kumoire ni atia mekire uhoro maririirie uhoro wigicio tondu speaker ucio niwo madressaga bunge ya Laikipia na no twende kuga no nyende kuga thaici aikari ya Laikipia atongoria aria turacagura tumenye no turacagura ona gavana ni gukuruta mahitia uri muikari wa Laikipia no we na thibitari iri Nairobi uturehere ginya thibitari nigetha Laikipia nigetha riria ya thirikari yarega kuruta wira tutiriukaga gwaku Nairobi turiukaga ku Laikipia uturehere urigitani we mwega hakuhi uguo
niguo ndingĩhoya ngwĩre na aikaria Laikipia Ũkĩrĩkia. andũ arĩa mũracagũra mũmenye no mũtigacagũre kĩama mukorwo mutuĩrĩtie mũndũ ũcio no tutikwenda kureherwo andũ mararehe nginya fake papers tuthuthurie nginya gĩthomo gĩake na kũrĩa umĩte na mũtikarore kĩama murore mũndũ as an individual at least tukione na arĩ ngwera Laikipia nitukenda Laikipia yani county itu tutajivunia lini county yetu. Ucio etagwo Joyce Wangui nĩ muonjoria na muteteri wa ihoto cia andũ kũrĩa mwena wa Laikipia. Simon King'ori tuhe uge waku wa mwisho na second titu 30. Andũ a Laikipia no ndĩmorie magĩthwo na rita rĩngĩ magathura andũ mena ũigĩrĩrĩki na matigathure ciama rĩngĩ mathurage andũ tutigokorwo tũrĩ thĩna ithuĩ tondũ Laikipia na mwatire mukiuga ku impeach governor weka atĩa thĩna wa Laikipia nĩ ithuĩ nĩ gũthura andũ arĩa matakona ũigĩrĩrĩki. Wa kerĩ nĩ gwenda nĩ thia kanitha wa PCA wa Wangigĩ nĩ njua andũ acio maũthikĩirie mũno ciamani witũ wĩtagwo Elder John Odakarĩithi na ndĩmere tũrĩ hamwe na nĩ ũgoka Inoro hĩndĩ ĩngĩ. Ũcio etagwo Simon King'ori nake nĩ mũrĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ tũgĩthiĩ hau thutha nake tũcemanie na Lawrence Gĩthĩnji tuhe uge waku wa mwisho. Thengi mũno nĩ kũhe kanya gaka ũrĩa ingĩhota kuga nĩ atĩ andũ a Laikipia andũ arĩa angĩ moka mũthure geria ikorora na mũrore na njĩra nene mũno tutikae kũingĩra ndoro-inĩ rĩngĩ na watongoria meho aiko MCA MP senator ũrĩa ũrutĩte wĩra nĩ sawa ũkorwo ndarutĩte wĩra nĩ one term. Nĩ ngatho ũcio nake nĩ Lawrence Gĩthĩnji nĩ mũrũgamĩrĩri wa SACCO ĩmwe ya ũkui kũrĩa mwena wa Laikipia. Tũtikĩrĩkĩrĩrie na ngatha ya rũrĩrĩ kuuma mwena ũcio wa Laikipia. Thengiũ mũno. Ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tugĩte mũndũ ũrĩa othe tugĩte nĩ must go gũtirĩ gũfilter maũndũ kwambĩrĩria kũrĩa rũgongo nginya kĩanda na niĩ njuge atĩ andũ a Laikipia nĩ tũtige gũtinda tũkĩrecycle leaders tondũ the more tũrarecycle leaders nĩguo tũrarecycle corruption tũkarecycle unemployment na tũkarecycle mathĩna marĩa maingĩ mũno tondũ nginya thaa ici angĩkorwo nĩ ta kĩndũ ta white collar jobs gũtirĩ mũndũ kana a youth wena a good white collar job koguo rĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrore tũtige gũtinda kuga atĩ tũrore nĩ tũrarora no tugakora twarora tukarecycle andũ acio na matiratũteithia ngeithia andũ othe aumande ndĩmere ona kuoma Ngai no atwendete na nĩ matũririkane na matũhoere Ngai amũrathime ona kuoma no kũriũra. Ũcio etagwo Wangari wa Gĩthambo nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũrĩa wa Laikipia. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩkinyia studio-inĩ citũ cia Inoro TV. Twakorwo tũkĩigua anyitĩte maitwe uge wao wa mũthia ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwĩ atongoria arĩa tuma nao haha mweke wa ũtwe uge wao wa mũthia na ho maĩtwĩraga ĩhĩ rũcio rwa Laikipia ruhuana atia gĩtahi tũkwanjĩrĩria nawe tuhe uge waku wa mũthia ndagĩka nĩ 3. Na ndagĩka ya mbere nyambe njuge nĩ he kaũndũ kũrĩtie mũndũ gwĩtũkĩte na ikua woria going forward kana tũbatie gwĩka atĩa tũgĩthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩa mbere ngwamba kuga mũndũ wothe ũthurĩtwo na makĩria wandĩkĩtwo mũndũ wothe ũheagwo mũgate nĩ andũ a kaunti ya Laikipia makĩria kũhĩtũkĩra mũcara mbere no nginya twambe tũhe gĩtĩo aikari oro hamwe na atongoria othe kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũndũ ũcio ũngĩ no ngwendaga kuga atĩ no mũhaka ningĩ twamba twaheana gĩtĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ nguga nĩ atĩ niĩ ndicokete na thutha no gũthiĩ na mbere na gũtindĩka atĩ no mũhaka tũthiĩ na mbere na kweheria ũtongoria mũru na makĩria twĩkĩre ũtongoria mwega. Tũgũthiĩ reke ngwĩre mũndũ gwĩtũkĩte na ikua nĩ atĩ mbara ĩrĩ kumĩrĩrĩrwagwo na njĩra ciothe. Niĩ nĩ ngwandĩkĩra kamĩtĩ ya EACC oro hamwe na asset recovery harĩa bado tũrenda mekwo kĩndũ gĩtagwo lifestyle audit nigetha tumenye kuria mbeca cia Laikipia ire. Twarikia hau no ngwenda kwira andu akuria Gĩthĩga na makiria nio manyandikire na makiria makinyandika ndi mwanake munini muno makiria no ndiramutetera na ndimutetagira na hinya wakwa wothe uria itangĩtĩkĩra nĩ gũkira gũkĩhĩtana to niĩ ndirĩ hĩndĩ ngatumeria atĩ njarie maheni nigetha thĩnjire ngoma. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria no ngwendaga kuga atĩ mwaka ũyũ nakuo twĩharĩrie mwaka ũyũ ũgĩũka gũthira tũgũthondeka bara ya kuma harĩa Hathomi nginya kũrĩa mwena wa Masto no tũgũthondeka barabara ya kuma kũrĩa mwena wa Kĩwanja
secondary guthie nginya kuria mwena wa Mirisho ningi no tukuma kuria Kinamba turorete njorua tugereire githingiro nigetha makiria turute andu aria maumaga kuria Ndundu guthie nginya kuria mwena wa Kinamba ni maingi tukwaria no guthie na mbere na kumurugamirira thengio kwa Inoro na makiria ndikiriria na kuga Ngai ahonie bururi uyu na arathime ciana citu asante thengio mwiroreri ucio ni Joseph Getahi Macharia ucio ni MCA wa Githiga kuu ni Laikipia County na ni maundu maingi toigwa mwiroreri akiuga ati ni agukorwo agika kana akiandikira EACC agitemania ndereti yo koguo ihinda-ini ria mieri iri yukite ntukorwo tugicoka huko Laikipia tumurike kana maundu matwarira ni magukorwo makihingio tugithi na mbere Gatati tuheuge waku wa muthia thengio na nyambe njokerie TV ya Inoro ndu wa gutuhe nafasi yo ya kwaraniria na ni ndakena muno na ndageithia andu othe aria manjagurite Salama kiugo giakwa kia mwisho ni giki Isaia 1:18 yugaga tuke tucire ona mehia maitu mari mairu takaraku no meruhe andu ala Laikipia no ndimahoe tutongoretio ni governor witu tunyitanire na senator tunyitanire na women rep na members of parliament atatu na MCAs othe tuke tuikarethi tumenye andu ala Laikipia farafara ya kuma Rumurutire ya Ramire guthie Nyanyukire ekumako farafara ya kuma gwa Kung'uri guka Bithi guthie checkpoint ri ekumako ya Arami tunyitanire demu citu mega dam twake no twathie na mbere na bara ti ucuru thengio mwira nake ucio etagwo Samuel Mugambi Gatati ni MCA wa kuria Salama no ku county ni ya Laikipia tukirekia kihunyu gitogo tuuge waku wa muthia daika ni igire thengio muno tho no atinia ndagika ciakwa ciuma inya no nyende itanauga ugo wakwa wa mwisho nyambe address executive ya Laikipia undu wa mbere no nyende governor eite kamucamanio tondu maundu maya mothe turaria haha mararivolve around his office na injikarite uguo ndarora ndathoma history ni akoretwo na haro na deputy governor atatu ambiririe na Kabugi agicokerera Mwaniki na riu mena haro na Kamuri na tuwiragwo hingo ciothe riria ndume irarwa nyeki niyo yumiaga koguo Wanjiko wa Laikipia ndarona service ni undu wa haro iria ĩ office iyo namba ya keri hindi iria araunchire manifesto yake Rumuruti tugicoka tukigea na cikaro ciganona one of kiria promise imwe amikite ni kunyorokia health ya Laikipia kwa maundu maria turona bwana governor na executive yaku it's directly opposite no ria wa promise ria Wanjiko ni tuonaga gutikorwo na ambulance iraruta wira Laikipia gutire ICU gutire dawa na muno kuri arutia wira a county makoretwo contract for the last 8 years gutire hindi ungiona output kuma kuri arutia wira matari motivated ni kura advertisetwo mawira na ni twetereire muno kuona tondu hingo ciothe gukiandikwo arutia wira maandikagwo ni executive governor na county secretary wake marutaga andu kuma other counties kuo twi maitho muno na ni tura request andu maandikwo wira na to make the matters worse CC hindi ya macaguragwo kwi docket imwe itari ya iurio nginya umuthi na ni turaiga ati services itiraheanwo Laikipia no ni undu wa governor ndendaga gucharijwo ndendaga kuruta wira na andu athomu undu wa mwisho hau itanathi uge wa mwisho ni tukoretwo tukiona miaki mingi muno Laikipia na thina witu ni ati tutire emergency response vehicles ciothe ni breakete down undu wa mwisho na ni wa mwisho fio undu wa mwisho no nyende kuhe andu a Laikipia hope tondu ni demerite na ngama request mahe giti kiu kia Irungu ehera to ni aragithi constitutional in 2027 no ndu wa mbere ngathondeka ni undu wa ugima wa mwiri aya thengio na utanadinia hau to no wa mwisho uria ndiraria tutige guthie kundu kunene for benchmarking especially on health tuthie Murang'a tukore Kang'ata Care is working very hard kwa andu a Laikipia ni ndirama promise ni gugakorwo na gitogo kia
Asante sana. Thank you. Mwiroreri ucio ni Kihunyu Gitogo ni mutaaramu wa ugima wa mwiri na oho no mutaaramu wa mwathanire ni toigwa maundu maria agikorwo akirongoreria na akimurika no mwa maundu ndaigwo kiaririo gukuikua ni uhoro wa giturwa kiu kia deputy governor ni toigwa mweno gukirikana ati Kamuri matirakirutithania wira na governor na tugithi ha kabere tondu tukirora maundu ma thirikari cia county no tugakirora wiathi wa giturwa giki kia deputy governor o hamwe nao gukiheo budget ya kuota kwirugamirira no muthenya umuthe mwiroreri hani o tukorwo tugitirihira ndereti itu ya uge waku umuthe tukuroraga thirikari ya county ya Laikipia na no twaguthi na mbere kurongoreria thirikari cia county itiganite uneno ya Laikipia uguo toiga thutha wa kahinda kanini ni twakorwo tugicoka kuniguo tukiigwe mamwe ma maria mariririo ni magukorwo mahingitio na maria meranirwo ni makuhingio na maria marugamite ni maguthie na mbere ngaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na oho ngakwendithĩria mĩaraho mĩega ni njĩtagwo Kate Muthoni nĩ ngatho Kate na ndarora ndereti-inĩ na aria maratwandĩkĩra aingĩ marauga ũkai kaunti-inĩ ya Murang'a ũkai kaunti-inĩ ya Naikuru ũkai kaunti-inĩ ya Nyeri twandĩkire kaunti ĩrĩa ĩngĩ mũkwenda makorwo makĩingĩra gũkũ atukorwo tũgĩcemania nĩgetha tũkĩrĩkie maũndũ ũrĩa makĩhana ona ũngĩ ndakĩigua kiuga tũthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua guothe no tũgũthiĩ ngatho cia mwanya we mwĩroreri wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire thaa 5 nginya rĩu ciĩhanda thaa 7 mwena ũrĩa ũngĩtuma na mũndũ ũgwĩtwo Matĩ no gũtũterebatha mena mundu ogwetwo Karo Kinyugo wa Mwaura thĩinĩ wa studio tukiuma na Aridi na timu yake na kuria urugamiriri tukiuma na mundu witagwo Lincoln Njogu ngatho cia mwanya nginya we mwiroreri wage na kanya ga gutwirorera ni ritwa rĩa kwa njĩtagwo Ikua wa Boshi gĩa na wiroreri mwega.